Asante sana. Etagwa Evangelist Mary Lincoln rota kwa matuko matana dhia. It is a Friday. Good morning to you. Ni Friday ya tariki mugwanja mweri wa November mwaka na gumuthikiriria ni wa 2025 haria ho theore kohana atia wa matha geithisia monya kure we mwega mwathani agocwo na tumukumie Yesu Kristo kama kawaida Friday rwiboro kaigeha miario ekanyiha
karibu sana riu nigetha giathiririka mathani matatu mako mathana guthukuma arikuma thaa ici kinya cia thaa mugwanja cia miaraho na twi live muno Facebook page itu ta Inoro FM, YouTube Inoro FM, X and Inoro K, TikTok Inoro FM. Koguo the muthikiriria guthuka twika murata witu toguo tutwarie kuria kwa 22989 akauni mwana wa SMS reke tumenye we how is your Friday morning. Ni Friday ya mbere ya mweri wa Novemba noratengera magai matoto ndoniure natwagweta mwathine waiguaga no nindaguthaitha ututeka ndeci ere kuma thaa ici kinya thaa mugwanja tukwe mayo mako matha na tuge hau urokire komatha na rikoro waciona irumia moko ciarumia moko na kengai agutaithia gucira mataga amen itago wakarete mama Taraji mama Muso mutumia wa Gikonyore Gits nike kai warakara urona nakanua nike baba beza cia road show onete we ne beza iria Gikonyore arano oria mwana ucio arasturagurire na guku bara wa makawora nakanua ikara ndiko hapentetaga ni okuga ate mutumia wa Gikonyore nyina Muthoni bana ukunuka mwana uri oki umukunike okiambitie guthomithia niko icire okiambitie kuria bithi hende aroracio itho wa Muthoni umire ona mwana copyright ona muthuri copyright ya Muthoni yoka kuga agetiga akirumi thakame yakwa ndikorirwo aroracio ni mundu rume ongi ndio mundu rume ucio niki we igirira mwana ke uri aca kiri sawa aca ria bia kahora ukuria Gikonyore ndukuria Gikonyore ukuri Gikonyore waturwo niki ndierega kuigua introduction iyo ate mutumia wa Gikonyore ndamaka ona nini na ni werataraga ira andu haha kamera mathuri wenda araigura karende agitara na hari maraugire ati no wa makeki maraugire ati ndaria na experience no kane mai agira uga ndo marauga atiri no athamia comment mwanza ndithomete ni maraugire ni maramenya na matirenda kuhika maundu mamwe mothe uramera ri ni moe na hatiri urenda gukahika na utiri urenda nyumba menda moe kiria maroya ihinda riri ona atari mwake matara mau maku maraugire wiyigire manajuye kahe kindu giakwa kirahuthirwo awathuri marauga atiriri tondu ni ndachoma ri wira uria urutagwo ni tuiretu tou ri ngithie ndutagirwo ari nie gai dinone kawe muhurira thimu ena thuri makuhureire thuri marahakarite maranjerire sasa bu umechoma si ukuje kunafanya ngao madeni Otherwise, good morning. Ja. Ai. Baba tharo guthie meci iyo. Ena. Itano. Ugiuka guka na rwere. Riu ri. Ngai mwega. Na no mutugi. Na no mutana. Alafu no muheani. Ani wageithio ni nonsense wangethe. Teo. Nonsense. Nonsense no. Dumoi. Nonsense wangethe. Ayo menyaga uka mothe. Nokona ke mwathoma nake aca nonsense wangethe nucio oh god ndukinjira ureta Ngai kumenya mundu kurigwo ni mundu ningi witire Ngai ayo we witire Ngai ningi kurigwo ni mundu he wakikoni uyu ni mure ni ndagaithika ta mure he Ngai angikorwo ni uyu ri uyu ni ndagaithika uyu nani ni ndimuwi okorwo ni uyu reke ndimumenyere haha he ni ndagaithika muma nake ko ni anjuwi Ga akorwo ni uyu ri he uyu ndageithika he no angethe ni mugikuyu he Ngai ni aro ni ombire gikuyu wega o ni ndageithika ciakwa nginya cia rucio ndageithika nginya cia okarindi na rikorwo ni nie gugitumite ngugeithie he no ageithio
No. mi nonsense wangethe he oko ni ucio ri Anake. akoko Ararĩ Cambodia. nĩ ngwenda gũthiĩ kũmũgeithia ndĩrenda kũmũgeithia ekaga atĩa No mũtangathi ta niĩ nawe. No nĩ wa TV we. nĩ ahana kuonwo ti gũthikĩrĩrio no andũ a gũthikĩrĩrio nĩ mehana andũ a gũthikĩrĩrio nĩ mehana ithuĩ twĩna tũtingĩthiĩ TV Aria handũ-inĩ haku niĩ nĩ thiaga mũgithi. aca nĩ mathaa merĩ ndũngĩkĩria mau we ndũngĩthiĩ handũ ithuĩ twĩna tũtirĩ TV nĩ twĩtĩkĩre gũthikĩrĩrio ingĩte licena ingĩte wocha andũ akuona metagwo atĩa Viewers. ti wocha Ani ndũkamenereria andũ a radio. aca okorwo wĩ licaninwo rĩ okorwo wĩ wa kũlicanwo ĩtĩkĩra wĩ wa kũlicanwo Andũ a radio nĩ agũthikĩrĩria. weta rĩu ta imagine rĩrĩ gũtuĩke rĩu amwĩtaũ Nonsense. wang'ethe akorwo nĩwe wĩthĩrĩrĩka ya TV auma wĩingĩre kũihũria ya TV Ndũkamenereria. gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũtirĩ wocha ũngĩũka marenda nonsense abu bio maingĩ arũme ũcio nĩ njũĩ nĩ arehaga influence nene mũno gũkũ ũkora nginya mũndũ ndaigua gĩkũeroreire TV na ndaraigua atuga kwĩna andũ a gũthikĩrĩrio. nĩ kũrĩa ithuĩ tũrĩ a gũthikĩrĩrio imagine Na kwĩna wari handũ-inĩ haku. aca nginya ona gĩkonyore atangĩkĩonwo atakĩrĩ wa kuonwo gĩkonyore imagine njome TV Jomo atare no akuano kere ehingirwo imagine karwembo rĩu rora karwembo atare nĩ orare mwega ngaro na njogo na irimũ ũraihu wĩika ũraihu wetu gũtirĩ mwana ũngĩrũgama hau imagine atare rĩu karwembo nĩ orarehe bũrũri wa ciana cũĩretwo bũrũri wa ciana TV-inĩ wĩra kuga radio-inĩ andũ aigana mangĩthiĩ TV-inĩ radio gũkũ tũrĩ Nyox nĩ egũthiĩ Sawai Jeff Kuria kidogo Jama wa Nyathĩra akindĩria gũkũ Jama nĩ wa kũiguo Joy wa Macharia onake nĩ wa kũiguo ona Joy nĩ wa kũiguo ndũ maringithania na nonsense Joy nĩ wa licenwo Wakarura wa Nyoto Wakarura ũcio nĩ wakuonwo Sawai ũcio nĩ ekuonwo Wakarura wa Nyoto nĩ ekuonwo Kamau wa Kang'ethe abatiĩ gũkũ Kamau wa Kang'ethe Kamau rĩ Kamau okorwo nĩ egũthiĩ kuonwo cũĩko ya mathaa merĩ ndakonwo mũno Njoroge gĩthĩnji nĩ mũiganu onwo Njoroge no onwo mũndũ wĩtagwo Mwarimũ Mũcũe reke athikĩrĩrio Mwarimũ Mũcũe arenda gũkũ ndakanonwo area ya TV ũcio na abatiĩ kanyanga harĩa TV hakuonwo rĩu imagine ũkorwo nĩ ũrarehe rĩrĩ nyitĩte mũthegi atĩ ũria ndagĩtarĩ ũria ndagĩtarĩ atĩ ĩrarehwo nĩ Mwarimũ Mũcũe mahĩndĩ ũngĩkĩkari no ngĩgĩkua wĩ mũrwaru atĩ nĩ wararehe ũria ndagĩtarĩ nũ ũngĩ ũrona tangĩthiĩ TV mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũnjo reke iguo ũcio kwanja rĩu ũcio na batiĩ akonekterwo aragĩrie mũciĩ ndatindaga agĩũka nginya gũkũ TV aihũre hau ũmenye kĩndũ gĩa mbere nĩ ihũra hau Fidelis Wang'ang'a Fidelis nĩ wakuonwo Sawa no ũcio rĩ nĩ aratwarana nginya kamwarĩrie ũcio nĩ ekuonwo mũndũ wĩtagwo wa Karĩndĩ reke iguo no we no cũyo yakuonwo ndĩgakĩrie 3:30 angĩkĩria 3:30 nĩ ate viewers mũndũ ũngĩ athiĩ rĩu niĩ Kamonde ndakanona nĩ abatiĩ connectwo ta Mũgĩkũnjo aragĩria mũciĩ
Nonsizi. Nonsizi. Eta nonsizi wangethe. Ucio nĩ ngwenda kuonana nake. Mwacemania nake na tumo nawe. She's been my colleague for long. Where? Ai, kamwenda wamenyera guku. Maria. Kuria Murang'a. Kuria waheaga Joy Mary. Ari hagarisa na karende ari hagarisa na tuike royo. Ndukana thengethie mitapo. Akarende aku ari hagarisa na. Wero wathikiriria wiki ngimo kagira Mary. Nawe ndukana horia redio. Wakoraga andu maramuimitĩte nginya ũrĩa ageithanagia. Akarende amũragia mandi ndaugire atĩa. Nĩrenda Mary. Kũu arĩ hagaricana. Wagĩrĩire kũmaikia kĩndũ. Nĩwamenya ona ndũrĩ kĩndũ kĩa ndũrĩ ũndũ ũrauga wa kũmaiga hau. Wetagwo atĩa kũu? Ngai nĩ akũruta. Ĩyo rĩu we ũbatiĩ TBT ĩgekeragwo gabidiũ wĩ kũu. Manjitoka wingĩra. Shida. B-U-D-G-E. Budge. It's your guy, DJ Budge. Mushi watu binotana. DJ Budge. Simoni wa Kongo anyonirie ngitande ke mwana ibaba kiuga indoko rangita ina ke maita kiuga vienga dome Raigire nengo die mombada kada mere imae mandabu nande musakiki ena nyino ke ngara gyagito DJ Budge. Yo gweto nandonge to sar
Shida. Waikeire rĩrĩa tarĩ kĩndũ egwĩtwo mami na niĩ ngetwo baba agetwo cũcũ na niĩ ngetwo guka. Nyumba ya mũmbici nĩ kũharia tondũ ona ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩ tũĩ atĩ ciumaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya. Nyumba ya mũmbici nĩ kũharia tondũ ona ndakira no ikario kawaiti tondũ nĩ ũtaũkĩirwo nyamũ kĩrici-inĩ cia mũciĩ wega ona kemi na ndathimi nĩ tũĩ atĩ ciumaga mũciĩ twaga ũrũmwe tũgayũkanio njerwa igakamagĩrwo ikaya. kwĩna cio ndagwo DJ Bache mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa muda na mwago wa thĩrĩrĩka Friday. Good morning. Thank you so much kũrĩ ũkinyĩte kũrĩa kwa Tutu. Uragaria kugarekania ndingethie TV-inĩ. Uragaria kuga ndingethie TV-inĩ rĩngĩ. Don't I look presentable? Don't I look presentable? Uwete ndocio uragweta yĩndũ kagaria kũnjĩkĩra kanua-inĩ kau gaku ka gĩko. Aigua Kamote. I'm not your age mate. Sorry. I'm not your age mate. And you take back your ones. Gĩkonyora no athiĩ TV-inĩ. Gĩkonyora no athiĩ TV. Ũcio hana wĩna guoya gũgũtuĩra matara ngũconia ũthiũrũ rĩu we. Rĩu TV ũgĩthiĩ gũita rũtongo no. Kamote. Kamote. Kamote ndagwĩta maita maigana nĩ watara. Ĩĩ. Maita maigana. Matatũ. Kamote ũtige gũthaka na nue. Tauga no athiĩ TV-inĩ. No ũthiĩ TV-inĩ ũngĩtiga gũita rũta. Nona rũhĩa rũrũ. No rũingĩrĩre haha. Rumĩrĩre mwena ũyũ ũngĩ. Ngathiaga nawe gwa thuri nganyua na mũtwe waku. Wĩcore mũnene. No ũgĩthiĩ TV. Nĩgetha ndakũgũtha rũhĩ ngauga ndakũnyua rũhĩ rwa mũtwe. Lakini all in all Kamote ndanakwĩra wega ii. Ngahĩtia. Itigwo. Ngahĩtia gakwarega Kamote ndũngĩtĩra ũguo we. No gũthiĩ Atĩ ndũngĩthiĩ TV-inĩ. Wa mene yake. Hata ndiye Kwani na kanje. Kwani we si handsome? Kwani I'm not handsome. hapana no ndũngĩthiĩ na kĩrĩa ndũngĩthiĩ ũgĩita TV ndĩitagĩrĩria rũta. Nĩ TV yanyu, he TV yanyu hehete. Kuna TV, kama TV ya Kamote rĩ. Nĩ iria cia ndirae kwehano. Ata ciake? Isaka mũgongo kaira mbere. Ndũkugĩte mũgongo. Kaira mũgongo. Niĩ ndinaria. Ata ndoneka atĩa? Niĩ ndinaria. Na cio TV ciarĩ ciake? Cia mũgongo. Ndoneka atĩa? Ndinaria. Cia mũgongo. Atĩrĩrĩ nĩahera. Umehera. Na wahera Kamote. Ndera tũtue cira na ũngĩ. Bas na weherie rĩrĩ, weherie Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ athiĩte mũgithi wa Joy wa Macharia. Mathaa maigana? Na athire 2 hours. Nĩwe kwanza auga atĩ nginya Joy nĩ thaiguagĩrwo ndaginũkorwo TV-inĩ. Even Joy wa Macharia. Joy wa Macharia. Imagine. Nĩ thenge ona ngĩthambio nĩ nungaga. Ukaruma thenge nĩ thenge. Aca Joy ti thenge. Rĩu nĩ ũramwĩta thenge. Nĩ tereboro. Rĩu ũrakiuga atĩ ngaruma thenge. Rĩuga Joy wa thenge nĩ thenge ona ngĩthambio. Joy wa Macharia ti wa thenge. Nĩ kũina. Joy ti wa thenge. Kaĩ utakoragwo wĩ mũthaka baba. Nĩguo wandari watirire Kamote we. Na wĩna nginya dimple. Ndĩna nginya sakanja. Na wĩna Teko yoneke. Eko yoneke. na nginya beards. Ndĩna nginya beards na mbia. Ni no thi TV-inĩ. Mũndũ tangĩthi TV-inĩ harĩa anyita rĩ nĩ Jomo. Jomo wanya no. Jomo ndangĩthiĩ TV-inĩ. Kĩrĩa rĩ TV kĩrĩa maroraga nĩ rĩrĩ maroraga face. No nginya ũkorwo wĩna a good face. Rĩu ya Jomo ena ũthiũ mũraihu tondũ kĩhara kĩambĩtie haha. Rĩu ũthiũ nĩ mũraihu. Rĩu lighting nĩ kũrehethera tondũ nĩ mekũremwo kũ balance. So Jomo no age gũthiĩ. Mũturi wa mũyũ. Ndangĩthiĩ. Naizo itikaumea. Nĩtũguoya matawa maingĩ.
studio no hiyohe Rĩu twĩna mũturi. Ndio mrabatara rĩu mũcutĩro handũ nja riũa rĩrathita. It's okay, ingĩrio rĩu. Kana mũgatũma ka video na WhatsApp gagathako. Okay. Icio mwesa karibu no athire show ya Covenant. Na no athire kũruta testimony. Kũruta wĩira. Ethero handũ ha wĩira. Njũgũna irimũ nĩwe mekana karibu. Ucio ni akondire ni araia kahora muno na tifiri ndagũte mathaa. Nĩ andũ ithano nĩ ũrĩki. Ona mũndũ ndĩraigua nĩ areherio na nĩ arabutwo na icio itikaume haha rĩ. Nĩ mũthuri wa witũ mũrata. Reko. Na itikaume haha. Reko. Wairũra. Derito wairũra. Nĩ aragucia mathaa mũno. Nĩ kwarikara. Kayaragia atĩa? Wakarĩndĩ na Kamonde. Rĩu ũcio nĩ Ndĩritũ. Harĩ ũndũ harĩ ũndũ mũtoĩ rĩu magathiĩ break ataratũtarĩria. Ũcio abatiĩ eherio rĩu cũteyo rĩu niĩ no heo yo yake taria rĩu show-inĩ ya tatu rĩu nĩ wa Ndĩritũ ihũra wa host mũteti. Rĩu nĩ ũrenda na rĩu nĩ wambĩrĩria ndwe mũteti tue wewe mũteti tũgũtue mũteti ũrĩkũ Ndĩnyoro Ndĩnyoro enda mũndũ wĩna hakiri etha mũmbunge ũngĩ wĩ Saracia tutue wĩ Saracia Anĩsawa Saracia Kamonde. Ndĩnyoro mũndũ wĩna hakiri na nĩ wanuma mũthuri wenda ũkũnumĩte ithe andũ anuma rĩu ũmũthĩ nĩwe ndanyuĩra rĩu nĩ twaigana ndũkanume rĩngĩ sawa no ndũgagĩtuĩke ndĩndĩ mũndũ wĩna brain tiwe mũndũ ũngĩkĩra thirikari mathabu ndĩkĩrĩ Saracia sawa Saracia wĩ mwega mimi niko salama nĩngwendia nĩ mwana twende kazi DJ Mbanja. Studio 56. Ndalindo kandiga ikunengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge amera ni endo akumwega aenagia nikini unyenda ugituma njuru ni menyaka ndingiagire kangi gakunyenda ndingiagire mundu akunyenda nanda koinokiria gwitu yegathangua ni ndiari na itheru aciari na andũ aitũ magĩkwenda na cũcũ agĩtũtuga na ita mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ũgĩtũma njũrwo nĩ mĩnyaka na ndingĩagire kangĩ gakũnyenda. This is DJ Baj. Akunyenda ikaraga egota na menya uria ngemarembi akungira ambia gocererwo nĩ kũinũka akũrio kandicĩra kũndiga mahenagia nĩkĩ nĩ ũnyenda ugetoma njoro nimenyaka ndingiagire kange akutenda ndingiagire mundu akutenda ndoiga ngoinera rwembo ngerekano ya wendo
Niyo twarutsanire haraya Niyo nina irakea Nagashambia gaitora Gatueka mondo niwe kondwa mondo Wendo waku ni mwega Ndinge waiganania nonge Baby wembagiria ngahorera Wendo waku ni mwega Ndinge waiganania nonge Baby wembagiria ngahorera Hale maondo mainge Mega na ninge moru Danona ngata ukone motulire Watonya ngoro yakwa Nenda iguire kehondo Kiega ngiuga ndingerekereria munyaka Wendo waku ni mwega Ndinge waiganania nonge Baby wembagiria ngahorera Wendo waku ni mwega Ndinge waiganania nonge Baby wembagiria ngahorera Kita Certified Homes Limited Salimika baba Nitoe harĩa andũ amwe maiguaga kĩhũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo nĩguo kũmatonaya na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ wĩmbagĩria ngahorera Ndũire ndĩũragia na ngoro no rĩu ndaiganyanĩrĩre wĩ ũnũro wa thĩinĩ waki na gũtikĩrĩ ũkũmĩtũra gĩkũrĩma kĩonaga rĩake ta thuya kana thigiriri makariganĩrwo nĩ Ngai magetua nĩo ngai cia thĩ. It's DJ Baj. Kanjĩ-inĩ ndorete ngona andũ a thĩ ta mwariganĩirwo nĩ ũrĩa Jehova ombire thĩ ĩno na ndatigirie gaturumo amĩũmbire yothe akĩrĩkia agĩcoka kĩona ti thaka akĩoya ndoro akĩũmba mũndũ na kĩmũhe mĩhũmũ yake ona mũndũ o ta ũrĩa ũngĩ tondũ onake nĩ wa Ngai na gũtirĩ we yũmbire ithuothe twombirwo nĩ Ngai na nowe ũngĩhota kũmbũra ithuothe twombirwo nĩ Ngai na nowe ũngĩhota kũmbũra Ngai nĩendete mũndũ mũno amũmbire na mũhiano wake na nginya nyamũ ciothe cia thĩ akĩmũhe ũũgĩ igũrũ rĩacio gĩkĩo nĩ kanjĩ ikũrigwo kĩrĩa gĩtũmaga wĩtĩe nginya ũkamena mũndũ ũrĩa ũngĩ kũu nĩ gũthaka na Ngai nĩkĩ gĩtũmaga wĩtĩe no kĩrĩ mũndũ o ta ũrĩa ũngĩ na ndũkĩnyuaga ndithũrũ na ndũrĩ ngoro ya thibĩa gũtirĩ wombirwo na mbaũ na kĩorĩa ũngĩ akĩũmbwo na cuma ithuothe twombirwo na tĩĩri na tũgagĩcokwo tĩĩri-inĩ ona mũndũ o ta ũrĩa ũngĩ tondũ onake nĩ wa Ngai na gũtirĩ eyũmbire ithuothe twombirwo nĩ Ngai na nowe ũngĩhota kũmbũra kĩrĩro nĩ gĩake mwendwa stuka mahĩtia ti maku tiga gwĩthikĩra tũthĩrĩria wone atumia aingĩ akũrũ marĩ airĩtu athaka mũno cirorerwa ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu gũkũra nĩ watho kuma kwĩ Mwathani thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna marega gwĩciria ũthondeke mũthingi stuka na waigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro makereke ngwĩre ndũkamene aciari kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe mĩtugo nĩrĩ mĩega ningĩ mĩũru kabogĩa na mĩego kagaya mũnyaka wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha mbogo nyingĩ kwĩre na maitirĩ thathi stuka
Kenyo nĩ mĩago koimĩrĩre rĩkũ ũkũrane kũru Salimu ayune rũkainwo ndĩ nyũmba itakĩhota kuma wega wakwa thengũria ngawĩka atĩa ndaremwo nĩ kuma tingahũre ngita stuka Thĩeno ĩrĩ Kenya ngũmĩruta nakĩ na kwerirwo itonga irugaga na ngĩo na ona yakiuma ngũmĩgũtha nakĩ na kwerirwo yũkaga hatarĩ mũtĩ na ona yakiuma ngũmĩgũtha nakĩ na kwerirwo yũkaga hatarĩ mũtĩ Thĩeno ĩrĩ Kenya ndanyitĩirwo nĩ hawa na maitũ mũnjiari na magĩita njoi negacoke koiga ciana iheo ndũma ciathatĩra riko ciana ikĩrarĩra negacoke koiga ciana iheo ndũma ciathatĩra riko ciana ikĩrarĩra Mbura yurĩte ndaracega thiĩ na kĩguũ Ĩna kĩrĩko na mwandĩ wa njogu tũtũcemanie tũtuka-inĩ twa nyondia igua sarĩte witũ mwarĩ wa mũgondu ĩtanei na nĩwe wanyonithanĩrie na wa njogu sarĩte witũ mwarĩ wa mũgondu ĩtanei na nĩwe wanyonithanĩrie na wa njogu era wa njogu reka tuine rwĩmbo rũu twarĩkia moro mathaa ithano. We take it from there. Ndaikarire rũĩ rĩgĩtĩ-inĩ rwa rũĩ njetereire rũĩ rũe ũtukũ mũgima ndundu ĩgĩũke kĩũmba mũtwe-inĩ wakwa igũrũ na ndienyagunyie mũraya ndikerũmĩrwo ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra hau ĩkĩnyũrũrũkĩiria na niĩ ngamage ndundu ĩkĩambĩrĩria kũrĩra ĩkĩnyũrũrũkĩiria na niĩ ngamage era na ithaa ithano mũthikĩrĩria twambe twamũkĩre maya mathaa ithano Fidelis Wang'ang'a haha nĩguo tũmenye ũrĩa kũhana thutha ũcio DJ Baja gĩkonyore kamwonde na wakarĩndĩ nĩ ũndũ wa mwago wathĩrĩrĩka nĩ Friday. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Maobitha borithi mwena wa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ngono kĩmwana kĩa ũkũrũ wa mĩaka 19 kĩrĩ na mĩthogoto makĩria ma 330 ya bangi. Nĩ hĩndĩ ya birigiceni ya gwethana na ndawa cia kũrebia mwena ũcio wa Likoni. Borithi makiuga birigiceni ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Na borithi nĩ marutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtwarithia na mbere biacara ya ndawa cia kũrebia makiuga megũkinyũkĩrio makinya mahiũ kũringana na watho. Francis Madi mwandĩki witũ mwena ũcio niwe ũrĩ na riboti ĩno.
Borithi kuma mwena wa Halfland gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ maikĩtie ngono kĩmwana kĩmwe gĩa ũkũrũ wa mĩaka 19 kĩrĩ na mĩthogoto 336 ya bangi. OCPD wa Likoni nĩwe Joseph Mutungi akiuga kĩmwana gĩkĩ gĩikĩtio ngono thutha wa birigiceni mwena wa Likoni. We went to the area by the name Halfland within Tibwani in Likoni sub-county, where we went to one of the buildings within that area. One of the rooms where we managed to arrest one by the name Mohamed Hassan, aged 19 years. Mutungi agĩthiĩ na mbere na kuga birigiceni ĩno nĩ gũthiĩ na mbere gũkũ nakĩo kĩmwana gĩkĩ gĩgĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. We are with the team from ANU office from Mombasa region, that is Coast region, and they will take up the matter. I think the suspect will be arraigned in court on Monday after all processes are done. Oho borithi makĩruta mũkana kũrĩ arĩa ethũ marahũra biacara ĩno ya gũkorwo makĩoerwo makinya mahiũ ma kĩwatho. This is a warning to all drug peddlers and the sellers within Likoni. The law will follow you to the suit. So let us ensure that we stop this business. For those who are still at lunch and they are with the suspect, we are still going for you. We shall go head-on collision with you and we shall bring you to the book. Kahinda-inĩ ũkauga aciari nao makĩũrio marore ciana ciao hĩndĩ ĩno ya rũtha nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko ta ici. Majina yangu naitwa Topista Juma, nafanya kazi na shirika la utetezi wa haki Muslim for Human Rights Muhuri. Shule zimefungwa. Wito wangu kwa wazazi, tuangalie watoto. Saa hizi ndio kesi nyingi sana za watoto wamejiingiza katika magengi mabaya. Tunaona kinachoendelea Mombasa. So wazazi tuongee na watoto. So ni sisi wazazi tumeanguka majukumu yetu. Tukae tuongee na watoto wetu, tuwahusishe katika activities. Kama ni kanisani waende makanisani, kama ni misikiti waende misikitini. Kuna walimu ambao wako tayari kufanya extra tuition. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩnjĩtagwo Francis Madi. Thutha wa ceceni ĩno ya Inoro FM kũmũrĩka makaya ma ahũthĩria barabara ya kuma gĩthĩnjĩro kĩa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nginyagia Mirera nĩ gũkorwo ĩthũku mũno, rĩu waki wayo nĩ wambĩrĩirie. Aikari maugĩte yarĩka nĩ kũmahũmũra mĩtangĩko na hathara ĩrĩa matwarĩte nĩ ũndũ wa marima makĩhoka waki ũyũ nĩ ũkũrĩka nĩguo mathirwo nĩ mĩtangĩko ĩno kaimana. Nĩ mwandĩki witũ Laikipia Gĩthui wa Irimũ ũrahinya ici. Mĩeri mĩnini tu thutha wa aikari a matũra ma Baraka, Sweetwaters na Mirera gũtetia gũthũka gwa barabara ĩno, rĩu thirikari kũgerera rũhonge rwa kĩara nĩ yambĩtie kũmĩaka werũ. Niĩ ndĩ cuguri-inĩ ciakwa nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo barabara ĩno ĩgĩakwo, tondũ nĩ tũthĩnĩkaga mũno. Ngari nĩ ituĩkĩire cuma barabara-inĩ ĩno na nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa barabara gwakwo. Tukauga nĩ thengiũ mũno nĩ thirikari ĩno itũ. Na mendelee ũguo mendelee gũtũrutĩra wĩra. Matikahũĩrĩre tondũ barabara ĩno nĩ marĩki haha ũguo. Maruta nginya kũrĩa kũngĩ guothe, Ndaiga, Matanya, guothe tukahoya kuma kũrĩa rũgongo kĩondo kĩrekererio biũ. Amĩhũthĩri nĩ matarĩirie ũrĩa yana marehera hathara na kũritũhia thabarĩ ciao. Ĩrarĩ na marima maingĩ mũno ona nduthi irathũkagĩra bara. Ta rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa nduthi. Twacenjagia cũkũ after wiki 2 wiki 3 tukora cũkũ nĩ ituĩkire. No rĩu nĩ tũrakena ona andũ acio angĩ arĩa magĩraga mboga na gũkũ Matanya marageraga bara ĩno nĩ njona nĩ makenete nĩ kuona barabara nĩ twambire gũthondekwo rĩ. Haha ona mũndũ mũrwaru ndũngĩmũtengeria, cũcũ mũkũrũ ndũngĩmũtengeria barabara ĩno. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe andũ kĩratũma marĩre na mere mũtongoria wao amathondekere barabara ĩ haha nĩgetha nginya gũngiumĩra nginya emergency, okorwo nĩ mwaki kana nĩ mũndũ nĩ mũrimũ ũndũ wothe emergency nĩ makũhota gũkinyĩrĩka wega na mahote kuona services cia thirikari. Marĩ na matanya atĩ waki ũyũ nĩ ũkũgomana nginya harĩa ĩnyitanĩire na ya Matanya nĩguo ĩhũthie ng'endo ciao. Ũngĩmũhoya tondũ nĩwe wĩ thirikari-inĩ na nĩ augire Kamagweri ĩrĩ njoku akame biũ atũrehere maũndũ maya mothe haha matũra-inĩ. Ingĩhoya barabara ĩno itũ ĩkinyio o kũrĩa mũico biũ, ona kũngĩhotekeka ĩnyitane na ya makutano ĩrĩa ya gũthiĩ Goveti, no tũcokie ngatho nyingĩ mũno. Mahote gũtũtetera kĩondo gĩikũrũke gũkũ kũrĩ mũingĩ kũrĩ Wanjikũ gũkũ macinani nĩgetha barabara ta ĩno rĩ andũ gũkũ magagĩkenerera. Barabara ĩno ĩgwĩkĩrwo rami na matĩna, itĩna rĩa mbere rĩrĩ rĩa kilomita 8 na rĩtanyĩtwo kũrĩka na ihinda rĩtakĩrĩtie mweri ũmwe. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
uthaka ni undu wa gwitira. Riu tiriria mindira ciaturagwo na kamuigua ugithio hau chemist-ini kana hau saruni ni ugukora kawira kau kararutwo na njira ekuthu ona mbeca citari nyingi na nigetha ciana itikae gutuika ati ni ciathie kwiririria maundu macio magutura mindira yona kana mundu mugima acokoya muigua atura naguo uria ungikorwo wina ndawa ihuhirwo ri kai tutangikireka wira uyu rutwo kuria kwagiriire kundu egucoka heo nginya surgical spirit ya guthambia matu make. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thiririka. Mamire yari kwa kiori atiriri. No sio tare akiri. Na ithe tukiga atiriri. Ni baba. Ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hoka mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gikonyore. Wa Karede arainaga nginya mahoya. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingi ta makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandara na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Ongerera magetha urimini waku wa waru ukihuthira dawa ya Ridomil Gold MZ. Ridomil Gold MZ igitagira waru ciaku kumana na mirimu ya ba nawe ukongerera magetha makiria. Don't gamble, choose Syngenta. Green Life athondeki njorua a dawa cia kurwa na tutambi orodu mwena mirimo riu ni makureheire dawa mithemba igana Benzron ona kana billionaire na ingĩ nyingĩ na no marĩ na foliar fertilizer na marenda mũrĩmi we wone baita na maitho. Kumenya ici cia Green Life nyitandara na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Nionogetio ni mimera yaku kugumirwo ni mirimu ya mathangu. Dawa ya Revus kuma Syngenta igitagira waru ciaku igikura na mo magetha makongerereka makiria. Revus, don't gamble, choose Syngenta. Neo tikite wega ndimukenu gumonogo ciro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo ciro gucokerera. Njitagwo Phyllis Buthia na ndirathikiriria thiririka na Kamonde na wa Karede thiini wa Inoro FM. Thiririka ni wira o tugithiririkaga matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Menya igotikere ondo gotiyo ndonguga igotikere ondo gotiyo ndonguga my brother ego adiriatia kana kiemena ida thena todanire nawe ndigososo wanyu uria
ona ndĩkĩtwo wĩra barĩa bakũrĩithia batige gũthaithaga tũgacere gwitũ ũkageithie maitũ ningĩ mũmenyane gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga nĩndakĩbangire mũthenya wa gũthire tũkĩrĩkanĩra gũikara ndukũ ithatũ twathire tũkenete na twakinya gwitũ ndiũĩ nĩkĩ wonire ũgĩcenjia cura gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga ona kiugu gĩakwa ndũnjarĩirie rĩngĩ wathire no tukũ nguo cia gũcenjia iria wakuĩte wacokire onacio na ndũnjĩra gĩtũmi gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ nguga One wanjerete nĩ ũgatuĩka gĩkeno gĩakwa ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. This is DJ Budge. Otizikuine nĩ wageririe kũnyoni keno rĩrĩa mwĩhoka na kĩrirĩria tũgatũrania nake Ngai akĩiguia rĩakwa akĩnjĩtĩkĩra ndĩciragia nĩ ũkagarũrũka ũtuĩke mũrigo ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Engineer David Neideria maina gaito Emwa orago gathio komorere wa ciana na bedroom ya ciana neo endingiraga karara ngeruta meo ya ng'aragu ya wendo ndakairabuka na wendo witũ tawagirire ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra baby nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. MT wa Saudi Rudhuri Neideria Jose wa Coolmart Supermarket harĩa Rwesambu maingĩ maru we ũnjĩkaga ngakirĩrĩria tũrere ciana ndarĩ cigana ihote kwĩhang'ia na ngĩkoraga nĩ thũkoragwo ũkĩnjiguĩra kaba ũndige notige ciana niĩ nĩ ngũrera ira nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra maybe nĩ ũnyenda kana nĩ thaũ njiguagĩra switi kana nĩ thaũ njiguagĩra. Kundere farugama nĩ wagũtha kĩndũ gũcuna rũkomo kĩmenye menyere tene ũcio werũ mwakururania atĩ wĩ nyakinduru ũcio gũkaonoka wa mũrũ ũrĩa ũtagakinya ngũrĩra ndemethio Ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiyũri mwanyuĩrĩire inyuothe atĩ maĩ me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mũkagana gothe na igũrũ mũtigaturia Moti gakinya Siria Nũrĩ waigua karũgano karĩa kaitiria
igogo rĩa kururĩtie cithie werũ wa matheco cikĩnyitĩrĩra ruoya-inĩ rũkĩmunyũka nyina Kariuki wa Kĩarũtara twamenyirio tene ngũrĩra ndemethio Ngai ngĩkiria nũrĩ Kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maime muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũthutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia This is DJ Budge. Marimu metanire rimwe makarĩa kĩmondo no harĩ kamwe karĩ na congo gatarũmire kau noko magatigarire mothe magĩkua kĩgia menyire na gĩkunia kĩa mburĩki ngũrĩra ndemethio Ngai ngĩkiria nũrĩ Kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maime muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũthutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia niĩ na wahome twamenya tũikaranirie thĩ twetire kau wega tuma tũtigaturuma tũtikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mũkaya gũtũigua mwerira mũkehonokia ngũrĩra ndemethio Ngai ngĩkiria nũrĩ Kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe atĩ maime muoyo mũgatuĩka ngombo cia tũthutha mũtheri inyuĩ mũkaganagwo thĩ na igũrũ mũtigaturia B-U-D-G-E Budge. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno takũmenya he mũndũ kwendete mũndũ wĩciragia oro mawega kĩhoyaga kũhoera wega ya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ndegwa wa kĩrose kwendwa indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ndĩgwĩtaga maĩ citihati kĩndũ kĩega kwĩ indo ciothe cia thĩ gwĩ gĩkeno kana kwĩna thĩna we nĩwe ikeno cia ngoro yakwa ya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe ya kũrũga kwa Wanjikũ nĩ kwendete na ngoro yothe maina wa Tubros Regalia wa soso matwandĩkire kandimũ gĩtwĩto hiki tũkĩrutĩra mĩrĩ na nginya indo citũ tũkĩmũrugĩra na tũkĩmũhe iheo na rĩu nĩ nyoya mũrorete igoti-inĩ twamũharĩrĩirie iruga rĩa mamirioni mbeca cia nĩmuni no ithuĩ twacangĩte mũkĩgangara mũgĩtuonia ũrĩa mwendaine tũigaga mũrĩikaraga o ta ndutura no twende
usipate mutwandikire oro uria mwatwandikire muturugire oro uria mwaturugire no ritarire mutigage twetie mbeca na kwahoteka mucokie hathara itu watu bro maina idia toni wa Texas USA. Thank you so much. Amuthikiriria mucio tuginota na Inoro FM na twi thiini wa ikereka ria keri in the mix DJ Baja nyundo wa kindu gitagwo muda ya Friday ndendo thie kuria kwa 22989 he handu ndero mitambo yuma na gathina hanini 22989 reke tumenye kana we ni uratuigwa okay 22989 reke tumenye Murang'a County Nairobi 98.1 hari oriwe aikonyora igwa Inoro twire wiko twire ginya ni frequency reko niguo tumenye kana mitambo ni yoko ria yagereire ni gukorwo ihana 22989 acio nio turenda kahinda-ini gaka say hi ati hi wakarende eto ni kuma Gitogu Murang'a the show is good say hi to Kamode na the drunken master tumesalimika sana na retia rwimbo rwa Kabuda mwene indo ruriko skita kuma kondo gwetagwo Ihururu arauga ageithirio Gikonyore na Kamode twageithika sana na ni mwageithio muno ni mundu wetagwo Michael Degwa aka waru kuma barabara-ini rungu rwa muti Nyamashaki primary ni twageithika sana ni rona mundu wetagwo Westadu ni urona Joki Murigi wako mitamboni amefanyia nini mitambo woye acio ni ndio tumenya kana ni mambia gutwamukira wega Munyeki Sonko ya banana twire kana banana mitamboni yacoka wega yageindike munyo Munyeki Sonko ya banana Munyeki Sonko ya banana arauga mitambo no Inoro nyo yatoijwa aje mitambo no ile kumnene Munyaje atekubira nyite ki gita wake matarajira mitambo ni yacoka kwao bas kundu gwetagwo Gatanga uko wanatupata vizuri ona Joseph Gathu arauga gatitonyere ni loud and clear wow very nice Kariuki Mucovi wa Gathambe ona ku arauga mwena wa Kirinyaga me mutambo-ini ona laba ni mwe Mashira araiga kuria gugwitwo Uthaya na kwa maratuigwa wega imerudi iko sawa iko best wakaresha tuko kwa mitambo gari KCE 013 na Chali Bonoko etagwo Freddy wa Maitu Freddy wa Maitu Kiranga Kadara 98.9 imerudi ngeithi nyingi kuma Jafine etagwo Miri ona mutheki wa Kianja tarauga guku ni cokete wega tuko kwanisha tuko sawa si ndio ni kwambite kumirenga kidogo ni tondu hena kurundageria kurore ingi support some counties to do what atumia juete jazero atumia ira matare na thuri o mucie ndirakorwo ngimatigira mboga na mutu really no ndienda undu ucio ukorwo wi out there thiini wa mitambo-ini na riu ndiuga ukimanengera uhoro wa Wingu Tedo ndenda kumahe uhoro wa Wingu atumia acio ni atumia acio nigetha ramia Wingu Kenya ngima Kemene haya hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki na gutwara ciana ciaku thukuru no cio wihokete wa gukuira indo ciaku no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana ugukua mathaa-ini ma utuku riria wi mihango-ini yaku riu turakurehera Wingu ni njira njega thurime na njihokeku ukui wina matereba mena wigiriki undu mwega ni ati customer aku ni maranengerwo cashback mathie thabari-ini ciao na Wingu download Wingu kuri App Store kana Play Store kana utume ritwa Wingu kuri 20425 ona ukuo no saba no heo gisaba Wingu let's go ati mundu akue ni araheo cashback iwathie thabari Eni maundu ma ina magomagira mundu muthikiriria witũ wa Inoro FM mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya uthikiriria ngikorwo wandikitwo wira ni thirikari teka gutwo wega ni tondu turenda gubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro riaku ria mbeca ria hina hikugerera MyMobi ni njira ni urayuria niki MyMobi ni njira ni utungata mweru wa aruti wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hithi thimũ-inĩ yaku na riu ana mĩtũkĩ ririkana muthikiriria witũ ati gutire maratathi uretio
gutire referrals gutire pay slips eto urabatara ati nigetha ukorwo kiheo ngombo urabatara o gukorwo tu na thimu yaku na ni uraheo ngombo ya hina nginyagia ciringi 20,000 iria ikorengwo mucara-ini waku wa mweri ucio urumirire riu angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi tweteriro rire mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari my mobi ina kusort riu thikiriria wega uria ukwiyandikithia ureka o undu muhuthu muno ni tondu urahihinya star 531 hash star 531 hash nigetha ukorwo kiheo ngombo ya hinahi ya my mobi civil servant emergency loan no kwiyandikithia rungu rwa ndagika o imwe tu ugwitia ritwa riaku payroll number kana namba ya wira-ini kana ya kibande gia bururi na no wiyandikithie ihinda o riothe either ni utuku weekend ona mithenya ya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku hau marihi ma ngombo yaku ni mahuthie ni tondu irarengwo mucara-ini wa mweri uria urumirire my mobi amukira mbeca cia na ihenya hura star 531 hash o riu tukusort my mobi ni njira huthu ya kwamukira ngombo na ni iraiga thiri ciaku my mobi quick cash bila drama uko sorted bas no ni kazini ciakwa mekuria drama rehire trip mathie Mombatha wow we urako bibi kwina mundu gwitwo Damaris Wanjiru kwina mundu gwitwo Cecilia Muthoni wow kwina mundu gwitwo Tete kwina mundu gwitwo Dani ni drama rehire othe Mombatha drama marathire na ndege wow aya ndege ndacoka ni werarehire ndrariha ndacoka drama ikiria 200,000 makoro makiria uguo riu manjira to drama rehire ndege ya guthina gucoka ri manjira matigucoka na ndege megucoka na mugithi but I thank God ni tondu ni ndina mbeca na ndrenda marehe balance tondu ni mugithi ni ukukihuthira mbia nini nini doing my cousins na nginya ndimonie riu we uratirire niki ni uria we busy njokire guku kuona uria murasafa njagithi hwaini Nwambia mwitotoro uria nwambia mwitotoro uria uretotoreire wakarinde haha muthenya uyu Kamonde nwamenya ni thina uria winaguo ndauriire 202 thina uria riu ndiraria thaa ici ndauriire 2002 no kiunina na ngiunina thaa ici Kamonde ugigakinya haria nginyite ri kabando rengiri tandi kwenda ukinyare ukinyete angiko hau re angiko hau ni ukinyete ni hore ndanginye ri ndikwenda guthie ndukwenda kuhura maruku maruku tarugama ate horeke maruku na ngofia tagongan pap santu sea mama we tagongon papa ekogwo ri usiro mena ndaba mugaitheke mweko Mombatha ni maigwa gikuyu no it's serious from Germany ni kazi ni ule haku ajira ni Mumathai ureko mwetaino ate kazi ni waku ajira ni Mumathai ni kazi ni Mumathai wakinjirite kani ndo ari muri ai rwagada kunywera aya mwarekia akalendo getoto arekwa anyataga mukahohania magaitheka na tondu nie ndi level ya ndenyoro ri let's be honest of course yes ti ndege ndege 9 minutes ugethiko don't worry wathi yako no nie ne jeragite roko aeroplane local international I have done wathi international passport ira wena ria cia 18 taru ure cutie arari cutie ni araumite bururi na ucio ni muthuri aramutwarite aca ewe ni kuri atumia makoragwo na mbia na matindaga they don't no depend on men nduri hau kuri atumia acio membe no ndukiri hau we uthiete ku wakaenda ndumite Kenya mangai uthira kamera wakarinde ni gakwaria ndumite Kenya ndumite ri haritaenda go show off asa tigo show off ugithiko niki gwata kiugo hapana mimi ni humble uga haria wari nguria kiuria gia kundu I've gone all over the world anye digo show off uthiete ku ni muthikiriria ni ngoragwo ndi humble na niguo nie ndarerirwo yukirite barabara ya Tamus Thome tiga ngoko cia Tamus ni urete cia bururi riu weri andu makiaria Kamonde ni werorio abati abai motiga nani ona nyene mo motingejoria cia ndege abati kujoria cia wingo wewe mundu wa kuingirira wakarinde gucera wakarinde Kamonde arauga atiriri ati ari mwini wa kirabu wa mugithi gutiri andu ainagira ene togui atonya mundu ucio wenyitete ruthi ati mundu
Mundu cio wenyitete ruthe akomeire no nake arigagwo atirite. Komodo mundu wa kunyingirira te njugi othome. Asa atakire ndorio. Wanyita na gikonyo at least ya serangite. Ewe. Ni ndire muceru. Ewe. Abotige na ni. Twarikania nawe mukeru munjurie. Twe hari wetha ici. Utagicoketie gĩaku. Wewe ukire wanja fini na utawala. We haburi. Tugwetere kuri uthiite. Ni ndirenda go show off. Ni ni urenda show off. Utakire. Wakarete ni uri waingira matatu. Ni uraingira matatu ugathie nginya Nyahururu Thompson Falls. Wakarete. Thompson. No gaikũrũka harĩa maĩ maitĩkaga ũgaitĩkĩrwo nĩ ũrĩ waingĩra ngari we ũgathiĩ Thompson jeje niĩ na niĩ don't want to show off ndĩrenda show off na kũu nĩ kũmwe okorwo ndũrĩ wathiĩ gwaka kũndũ gwĩtagwo Masinga ona he Masinga damu-inĩ ĩno na he handũ hataingĩragwo hau nĩ kũrĩ nguo Masinga niĩ nĩ njakĩte Masinga niĩ ũraona haha okorwo ndũrĩ wathiĩ Karĩma ĩno ũkaingĩra mũhunguru wĩ hau twakire haria mai mageraga tanero 600 meters ongigatuikania kuria kuu twacinagirira kuu thiini. I don't want to show off. Tukutuku haria ojei ukata etekoroga mahando ugathie nginya Gacarage tokyo njira te ndiumagarite twire ekuri othiite uthikiriria ni thaa ithano areka 30 mwatu atigothie mwakiraki Aiweto tingerile. Mwakiraki. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira umemerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro. Muciĩ watu ginotana. Ũndũire witũ reke tucokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbari ya Mbu. Gĩkũyũ oi ndũyũ nĩ wanjĩra Nyakinyua nĩ kũhĩnda njohi ndatukanĩrwo. Ĩndĩ ũgĩũka mwacemania na nĩ wacemania na nyoni njega. Nyoni njega ndacemania nayo na nyamani ũrongiuma mũciĩ. No he njamba ĩho ĩtagwo George Karanja na ĩtagwo rĩtwa rĩngĩ Kisco. Ũndũire nĩguo ĩtagwo Kisco. Nĩ harĩa na hau haitũ magũrũ-inĩ ma mũgũnda ĩranjĩrĩte wona Benjamin ũmũrĩ kĩhanya. Nĩ ũndũ mwega. Njamba ĩyo nĩ njamba njega mũno. Tondũ gakari-inĩ kao no nginya ĩthikĩrĩria athuri acio makĩaria. Nake first mayor rĩ mena mama wĩtagwo Gĩtaũ wa Kahũni kana ithe wa Jesini. Harĩ tũraenda wate ithe wao nguogaga first mayor rĩ wa Naivasha nĩ wa Naivasha nĩ acokagia ngatho nĩ tabarĩra ĩno. Thank you baba. Na akaigua wega akamenya rũrĩrĩ rũtingĩũra na ndũkareka mwaka ũthire nĩ rũrairigĩrwo itonete first mayor. Na ndakwĩra tondũ wanjathĩra haha rĩ niĩ na niĩ nĩ ngũkuonia mũthuri ũcio reke tũmenyane ngũgũtwara ho Naivasha na ngũrĩra Naivasha ndĩra andũ aingĩ mũno niĩ no ngĩnginyia njoke na matatũ tondũ twĩna Wanango twĩna mũndũ ũgwĩtwo mũndũ wa Kĩmani ũrĩa mũcabi wa Mbuku na Kĩgoci wa Waimĩri director wa Kacha kwanja tũkagera ha Kĩgoci ĩni wambe tũrũme karũbaru akĩrĩ nĩguo nĩgetha tũthiĩ Gĩtawe atirĩ ũndũ ũngĩ ĩndũ nguĩko ya rumenĩta aya one ĩni no gwetete ũguo rĩ arũme mamba kwĩka hau Njũgũna nĩ ekũnyita nĩ njiguĩte agĩtarwo nĩ karwĩmbo ndiramenya hau nĩ ekũnyita karwĩmbo nake nĩ aratagĩrĩria wega nĩ mũrathime ĩndĩ rĩu nĩ tũraririe ũhoro ũcio wa Nyakinyua nini na nĩ tuge ũramuona Nyakinyua nini ũramuona eta mĩaka-inĩ ĩrĩkũ? Mĩaka 60 na kĩndũ. 60 na kĩndũ? Tondũ nĩ mahĩkagwo titi o arũme matanakũra atumia nĩ manyitagwo nĩ kaũndũ kao magĩkinya 70. Rĩu athuri nĩ makoragwo marĩ o matathi nini matarĩ marakinya matathi igũrũ tondũ o makĩrĩ ona ũrangĩri no atumia kaingĩ nĩ makĩhĩkagwo nĩ maũndũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa yarĩagwo tene tio ĩrĩu tene kuma na rũkũri na kuma na matunda maingĩ na athuri nĩ mekũnyuaga mĩtĩ ĩkĩrĩtwo thathi-inĩ ĩkabĩrwo wega
riu ni makoragwo mĩĩrĩ yao ĩ sawa na thuri ka mĩaka 70 nĩgekuoya mũthoni nĩguo ni na mambĩrĩrie kana wakarĩ ni na gũciarwo ciana karĩ gani ũrimũ ũcio gũtara ũkiri oro rĩu ũkonaga mũndũ haha ewika atigirwo gũgĩthiĩ rũraya kana gũgĩthiĩ kwa mwari na mathiaga gũikara mũthuri atindĩkagwo nĩ tondũ nĩanenganagĩrĩrio nĩ aka ũyũ wakũra akinya mĩaka 60 akanengera na kau kangi nĩguo na tondũ anake no marakĩhire irĩtu a mahu makamarekia gũtiarĩ dead stock thĩinĩ wa Gĩkũyũ abana acha tondũ arĩa makua makahikia aya na warĩa nao mateo mũthuri akahikia aya kũhikia rika rĩa mũka ũcio ũrorire ekũhikia gakaraimĩrie no nĩakĩrutaga mbũri ngoima ĩtagwo ya njaga atĩ ngoima ya njaga we nayo kanjũria ũhoro rĩu rĩu rika rĩrĩ ya mũthoni na rĩa njoĩri no ũrũgame narĩo ndinamenya no kahe gĩtũmi kũrũgamana nĩ kuga atĩ no ũmuhe aca rĩu no akorirwo hena gĩtũmi kĩnene nĩ wakerĩ ũrenda kana nĩ kũrakĩũrirwo rĩu kwoguo rĩ rika rĩrĩa rĩkĩrĩ nake na nĩ mũtuangĩire matari kana tarĩ gũcinwo na gũkũ na gũkũ bara nĩge gĩthuri gĩtarĩ na nda kĩrohire mũhiki wakwa kĩhũngũyũ rĩu rĩ nĩo waheaga ngoima ĩyo nĩgetha ngoima ĩyo ĩkamahoreria nĩguo nĩ harĩ ngoima ya njaga ĩrĩa ĩtagwo thenge ya gĩtĩthĩ na nĩ harĩ ningĩ ĩno rĩu ningĩ ya kũnengera rika rĩu nĩ tondũ wĩna mũka wa rika rĩao nĩgetha ũmakanie ũkahũia kaingĩ gaka mangĩgakora rũĩ atĩ no hairwo nĩ gathe kĩru ũrimũ ta ũcio nĩkĩo wamaheaga ngoima ĩyo no ndũngĩamaheire njohi rĩu Nyakĩnyua rĩ nĩ arangagĩra maũndũ maingĩ mũno ma atumia ta rĩu mũtumia angĩagire kũhe mũrũme irio kana rwĩga rwake rwa hwainĩ kana mũhace irio Nyakĩnyua ĩno nini nĩyo yaciraga cira ũcio tondũ arũme ao no ethi no arĩa Nyakĩnyua ngũrũ acio nĩ maguka rĩu nĩ agĩtagwo akũrĩ nĩkĩo atumia na mũrũme ũyũ no agacirithio iruga ekũrugithio nĩ Nyakĩnyua ĩno nini nĩgetha abainwo ona nĩ atahithagio maĩ magĩitagwo nja nĩgetha aconoke none nĩ arahĩtirie ona nĩ ahakagwo ndoro akaringĩrĩrwo akahakwo agacoka agathambio atĩ nĩ atigio ũrimũ na wana ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ tũrĩ o haha makĩrĩti-inĩ ma atumia kana mwana wa kairĩtu kuma arĩa oraga kenge nginyagia rĩu akinyĩte Nyakĩnyua nini njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa Mbare ya Mbu na nĩndĩ kamwe chapuno kĩroruma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ Viu sasa rĩu marakũrehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viu sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa Viu sasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku ũcoke wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content na wamũkĩra point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩa telefoni BCLB license number 0000276 This is DJ Budge.
Chekera mukanda niye wakunyitia Gitanda giakwa Nekenye muikaragera Sidi yakwa mukaigwa mukimumunyana Gitanda giakwa Nekenye muikaragera Sidi yakwa mukaigwa mukimumunyana No mamenyaga atekaire tune kamaina no makenjera ni edike ohe na jamu Dadie wera nake maina gashoka nyumba mapenzi tere makere agamera Gitanda giakwa nekenye muikaragera Sidi yakwa mukaigwa mukimumunyana Gitanda giakwa nekenye muikaragera Sidi yakwa mukaigwa mukimumunyana Morio wa mamio katogia njungwa Wile ole nyonete iwoiga Noririkane mugambo nduiragwo Ematungutare mugeni mwire Ematungutare mugeni mwire wa mami Mara tana tenyina Namorongolua jamba kulime Nawa nireta waike yombogo Odoko magenyo nikiombokaga Odoko magenyo nikiombokaga wa mami Mono ndukanerire Nakanyoni karia ngevutavuti Nenyamwenya maria ndari kwa nyumu Kanua karia kora giangandaki Kanua karia kora giangandaki wa mami Galizwa pipi Eribandigire na matharao Mugekombora agithura ifotefo Ukiugo kwenda tumaica twisama Tunini twega ta thimu ya China Tunini twega ta thimu ya China Waigirio kwenda tumaica twisama Tunini twega ta thimu ya China Eurororio kurite kwi maitu Mugitwarana na mami ni kairetu
mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Irio cia mũciĩ itirĩ cama, irabu-inĩ nĩkuo atuire mũciĩ. Cuba ya njohi wamĩtuire nyondo, o mũthenya no nginya ũngĩonga igĩrĩ, o mũthenya no nginya onge igĩrĩ. Waigire kwenda tũmaica tũrĩ cama, tũnini twega ta thimũ ya Caina. Rĩu rono nĩũkũrĩte kwĩ maitũ, mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Itiakuire gũtabania njĩra, watigire kawĩra ndakwĩigĩire. Yugo kwenda arĩa marĩmire tene, ũkiuga ndũngĩenda maica makũhacũ, ũkiuga ndũkwenda maica makũhacũ. Waigire kwenda tũmaica twĩ cama, tũnini twega ta thimũ ya Caina. Rĩu rono rĩũkũrĩte kwĩ maitũ, mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu, mũngĩtwarana na mami nĩ kairĩtu. Reke ngũruke mũkono, ona gĩkũyũ nĩ igire, ona nyoki ndĩgĩtũire, ongaga nĩgimaraga. Thutha wa gũtuba tubio na gũteithio neti waki, ya wendo wa mami rĩu nĩ hĩndĩ wacoka mũciĩ, ya wendo wa mami rĩu nĩ hĩndĩ wacoka mũciĩ. Nĩkĩo mama nĩndahua coro na nyanĩrĩre nĩwe ngũhingĩra. Gĩgĩũke mwendwa ũinye iũha wona ta ngũkua ũregaregerie. Mwendwa ngĩtia wewe wĩ igũrũ ona hunyũke wendo wĩ sawa. Unyũa mwĩrĩ ti gũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩrĩ kĩũgũnĩre. Mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa akinya njererũke. Mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa ikinya njererũke. Alexi Koigi ũrĩa Denmark aratakota maubore irenda tacitwo twĩ nawe, makĩanjĩrĩria gũciaria atĩ nimetupa mbaũ na kũhũthia wendo waku makaiga ndũkĩndũ kĩoyo. No nĩnjanũkĩte wendo mwega nĩ ũrĩa wa thakame, no nĩnjanũkĩte wendo mwega nĩ ũrĩa wa thakame. Ndĩratũire ngũthaithĩte o kanjĩra nyambe ndĩ njaro, kumbe nĩ ndeto iria ohetwo ira gũthũkagia akiri. Acio marakwĩraga ndĩ mũhunyũkwo kamatiũĩ, kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga, kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩa atĩ nĩkĩo kĩmĩgunaga. Nĩkĩo mama nĩndahua coro na nyanĩrĩre nĩwe ngũhingĩra. Gĩgĩũke mwendwa ũinye iũha wona ta ngũkua ũregaregerie. Mwendwa ngĩtia wewe wĩ igũrũ ona hunyũke wendo wĩ sawa. Unyũa mwĩrĩ ti gũkĩgandari wendo wĩ cama kĩrĩrĩ kĩũgũnĩre. Mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa kinya njererũke. Mwendwa hutia onawe kungo arĩngĩ mwendwa kinya njererũke. Seneta ũkũkangatangata
wendo yo wakungona taena keriga. Liz Clement Pitt. Orion Bihi Towers. Wesira yana igwa mwere guterere. Auya kendo wakungona torena keriga. Wakungona torena keriga. Sana. Kigo wendo ni demo idhano kwire. Ino gotire mundu thoye kwendo. Wendo tomaga mundu agesiagago. Atigira roka imangoro tayo. Sama wa wendo nego kia wana. This is DJ Ucheneru jaga Baj. kende yunange. Ora kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwa twendanite. Kamokori no kaire tukera. Na ugo tiku gatendo ekwenda. Wendo waku ondera gatanjoi. Makiria rire gokuona githioma. Sama wa wendo ni gokia wana. Unjenderu njege kende yunange. Ura kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwa twendanite. Kia wana. Unjenderu njege kende yunange. Ura kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwa twendanite. Riswa Saidia baba. Ironirio kiroto hikirito. Ngari ciumanite thutha mirongo. Aini na tongoria mega tukenya. Okite kuona kio ithanio nawe. Sama wa wendo ni gokia wana. Utenderu njege kende yunange. Ora kisinde na iromo siaku. Onyende tuturi ogwa twendanite. Kodera mahida no tiga kora githaka ikwenda ukenothio uthirio de mwero kiuga tiga no maria ndanero njira uria urakienda na yenya mahinda ni pesa na isiaku na toko ndikwenda ne umokani uria urenda tiga kore rurimi na isiaku na toko ndikwenda ne umokani uria urenda kaende sana. Ni wendete nyimbo ciakwa hindi kuhutagia ngoro na wathaitha tuhe mweke tunane niguo twaragie na riu niwe yohanire tukirwarire itunia na isiaku na toko ndikwenda riu mokani uria urenda tiga kure urimi na isiaku na toko ndikwenda riu mokani uria urenda kaende
anajifanya watu ni anko, kumbe usiku afanya mambo na bibi yako kwa nyumba yako. Anajifanya kibaruau, anapikiwa, anafuliwa, pesa uliacha natumia, pesa uliacha natumia. Ai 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 ai, sijui afanyaje. Ai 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 ai, apewe talaka yake. Ai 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 ai, sijui afanyaje. Ai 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 ai, bibi yake mfupi, bwana yake mfupi, bibi yake mfupi, bwana yake mfupi, lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Lakini wameza kijana mrefu ametoka wapi? Haya kapatikana, haya kapatikana. Nilikuwa na jirani wangu na mke wake, mume wake akienda kazini anabaki peke yake, anafanya usherati kwa nyumba ya mume wake. Kumwagiza asubuhi bila ruhusa ya mume wake. Marebo amepatikana, avuta pumzi, longomba zonafanya mambo, avuta pumzi, longomba zonatimisha, avuta pumzi. Jamani nisikilizeni, munisikilize. Jamani nisikilizeni, munisikilize. Kuna wanawake warembo wenye marasa na mapaja weupe na ni wazuri kinyama. Jamani nisikilizeni, munisikilize yeye. Jamani nisikilizeni, munisikilize yeye. Kuna wanaume wengi wenye vifua warefu wenye nguvu na ni wazuri kinyama, lakini tujichunge, wengine wanao mdudu wanatuacha wana go. Avuta pumzi, we vuta pumzi, avuta pumzi, we vuta DJ Baj. Jamani nisikilizeni, munisikilize. Nisikilizeni, munisikilize. Kuna wanawake warembo wenye marasa na mapaja weupe na ni wazuri kinyama. Jamani nisikilizeni, munisikilize yeye. Jamani nisikilizeni, munisikilize yeye. Kuna wanaume wengi wenye vifua wenye nguvu na ni wazuri kinyama, lakini tujichunge, wengine wanao mdudu wanatuacha go wanatuacha go. Avuta pumzi, we vuta pumzi, avuta pumzi, we vuta pumzi, avuta pumzi, we vuta pumzi. Usimwone amejaza nyuma, ukadhani yako poa, usimwone amerembeka, ukadhani umefika, usimwone ana pesa, ukadhani amefika, pengine anatuacha, kesho wanachora. Usimwone amejaza nyuma, ukadhani yako poa, usimwone amerembeka, ukadhani umefika, usimwone ana pesa, ukadhani amefika, pengine anatuacha. Usimwone amejaza nyuma. Maisha ni ugonjwa tu kama malaria. Pesa dawa, kula tizi, fanya tizi, utaishi fiti. Maisha utayasukuma. Maisha utayasukuma. Na kama unayo si mwisho wa maisha. Meza dawa, kuipiga tizi, kula fiti. Utaishi fiti. Maisha utayasukuma. Nwari kana manyeba matibiti. Okay. Vuta pumzi, usimwone amejaza nyuma. Sikia hapo. Ukadhani yako poa. Ukadhani yako poa. Usimwone amerembeka. Ukadhani umefika. Usimwone amejaza nyuma. Ukadhani yako poa. Usione wakalende. Ukadhani yako poa. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita.
Akenya na makiria andũ ethĩ arĩa meriga kuoya ibandĩ mathiĩte na mbere na kũheana itũmi ngũrani iria iratũma mage kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Gũkinyĩria rĩu kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC, andũ 90,000 tu no meyandĩkithĩtie kuma mĩhang'o ĩno ya mbia mweri ũmwe mũthiru, rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ milioni 6.8 mbere ithurano nene cia mwaka wa 2027. Rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩaranĩria na mũingĩ mwena wa Kabati Murang'a na mũno makĩria kũmenya kĩrĩa kĩratũma andũ ethĩ makorwo matekwĩyumĩria. Geithĩka Wachira. Ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na ndĩ mwena wa Kabati. Haha nĩ barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thĩka, na ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ aikari gũkũ hihi nĩkĩ kĩratũma gwakinya nĩ hĩndĩ ĩno woi wa kura wanjĩtie kwĩyandĩkithio, na makĩria kũrĩ andũ arĩa ethĩ marakorirwo makĩoya ibandĩ. IEBC ĩrauga aingĩ matirakorwo makĩyandĩkithia kura. Ngwenda kũigua kuma kũrĩ aikari, ũnjĩre hihi kũringana nawe ũrona nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ arĩa makorirwo makĩoya ibandĩ ica-inĩ ikuhĩ matireyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura. Wanjĩtie na marĩtwa. Marĩtwa nĩ Alvin Ngugi kuma gũkũ Kabati. Ngwĩciria andũ aingĩ kĩrĩa mekĩte nĩ atĩ nĩ kwaga kĩrĩa wĩigĩrĩrĩki na thirikari, ukona ni andũ nĩ maumagĩra gũikia kura na kuoya kura, no rĩu ona twacagũra atongoria tũracagũra rĩ gũtirĩ ũndũ matwĩkagĩra. Rĩu ukona rĩu tarora takĩrĩa meroraga mwena wao no ti mwena wa mwananchi. Rĩu thaa ici nĩguo marambĩrĩria gũka thaa kumanagia na hau gũtirĩ hingo ndũkamona rĩngĩ gũkũ. No tũhote kũngana tũke tũrwethe na tũcagũre mũndũ ũrĩa tũkwenda, no tũtikiwe kana nake hihi thoko nake no arenda hingo tũmũcagũre, then after that eke ũtaya angĩ. Koguo niĩ mwena wakwa njiwe kana nĩ nguoya ndirĩ decided bado, no ndĩreciria no as the times goes toko nĩ ngũkĩoya. Awangĩrĩkĩrĩria nawe hihi ũrona andũ ethĩ maraga kuoya ibandĩ kana maraga kuoya kura nĩkĩ hihi kũringana nawe? Ngwĩciria marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge Julius. Njuge hihi maraga kuoya nĩ tondũ marona ona moya gũtirĩ ũndũ gũgũthiĩ na mbere, gũikara ũrĩa gũikarĩte, mũndũ aikaraga hinyĩrĩrĩkĩire kũhinyĩrĩrĩka ũru mũno. Ũguo rĩu nyamũ ona ndĩra mũndũ ona ndangĩona bata wa kuoya. Kuma mwaka mũthiru tuonire andũ ethĩ meyumĩria na njĩra nene mĩrũrũngano-inĩ na makiuga rita rĩrĩ nĩo magũkorwo na change kana gũcenjia bũrũri. Nĩ ũrona gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte mangĩhota gwĩcokanĩrĩria hamwe na itua rĩa gũcagũra mũndũ ũngĩhota gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa hihi o mangĩenda. Ngwĩciria andũ acio nĩ makuire ngoro nĩ kuona maũndũ marĩa mathire na mbere, koguo ndigwĩciria no meke atĩ nĩ mateire kĩoneki kĩao biũ. Nĩ ngatho na nĩ mawoni ma aikari kuma gũkũ mwena wa Kabati barabara-inĩ nene ya kuma Keno gũthiĩ Thĩka. Ngĩgũcokeria mwaro njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Joseph Wachira. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩeranĩire wĩheani wa thirikari ya kaunti ya gũteithĩrĩria kwarahũra ũrĩmi. Augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũmarehera bataraitha ya raithi hakuhĩ nao nĩguo kũmanyihiria gĩtangĩko gĩa kuohaga thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmĩgĩra taũni-inĩ ya Olkalao. Oho nĩ athingatĩte arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩtĩ ya matunda nĩguo gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera, ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia bũthi wa irio mwena ũcio. Ndĩmũĩ kũrĩa Pesi nĩ twahingũrire cooperative ĩyo nĩgetha bataraitha ĩgoka ho. Nĩtũkwenda gũtangathĩra andũ itũra rĩrĩ bataraitha ĩkuo kũrĩa Pesi na ĩgũragwo mũthenya wa Thursday na Friday. No ndĩmwĩre he cooperative tũrenda gũkĩria gũkũ kĩrĩma nĩgetha baadaye ona bataraitha ya mwena ũyũ no yũkage gũkũ. Forester ametuliza mambo ya kupanda miti, na niĩ nĩngwenda kũmwĩra andũ aitũ ĩtĩkĩrai tũhande mĩtĩ, na to mĩtĩ ya matunda. Tuko na matunda aina mbili imeonekana inaweza fanya hapa vizuri, matunda ma avocado na matunda ma apples. Kũrĩa ATC Oljororo na Jafine nĩtwĩkĩte grafting ya matunda 20,000 pieces, na wekinya mweri wetatũ wena tutawapea mupande miti ya matunda.
Na tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa wethaga motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Olkalau marathingata thirikari ya kaunti ĩgacĩrie motungata. Maugĩte nĩ gũkoretwo na thieya harĩ ũheani wa ũtungata makĩenda kũgĩa na arigitani a kũigana nĩguo makamũkĩra ũrigiti na njĩra ya mĩtũkĩ. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ Patrice Mbili. Ndagwo mĩrĩ wa Njiru njũkire rũcinĩ thaa 2 ngũkĩte kuona ndagĩtarĩ JM Olkalau na ndirĩ ndĩratũmĩkĩrwo nginya thaa ici na njũkire tene. Matũrore mũno nĩgetha mũndũ oka thibitarĩ akahota gũtumĩkĩrwo na akona ndawa. Nitagwo Kinyanji njũkire tene gũkũ na tũrathondekwo twĩra-inĩ tũrandĩkĩtwo na kinya kandi moko tũrĩa kĩũria thĩna wĩha tondũ mũrwaru etĩire ndagĩtarĩ nĩgetha arigitwo. Nĩtwenda maũndũ matũmũrĩkĩrwo maũndũ maya nĩgetha tũgakinya tene mũndũ akarĩkĩrwo agathiĩ maũndũ make na marakorwo gũthiĩ ndagĩtarĩ tuongererwo magakinya tene. Njũkire gũkũ JM Memorial ndĩna mũndũ wĩna ruo rũingĩ mũno wa magũrũ ndiramenya niĩ ndĩthondekwo thaa cigana agĩkwo aciarire me mbere yakwa ti athondeke. Ahoya thibitarĩ ĩno ĩkĩrwo mandawa na ĩkĩrwo indo ciothe nĩgetha toka gũkũ tũgagĩteithĩka. Tokire gũkũ thaa 2 tũtirĩ tũrona ndagĩtarĩ koguo nĩtũrahoya Kĩaria Badilisha ahĩkahĩke nginya rĩu ũkorwo rĩu ũkĩrora thibitarĩ ta ĩno tondũ na ndawa gũtirĩ kĩ na iguo tũkĩrĩhire mbeca nyingĩ. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Manire eri kwa kĩũria atĩrĩrĩ no si ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Biacara nini nĩcio mũnyiginyigi wa bũrũri wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ we nawe tiga kũngũithia ũguo we kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime ĩni ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Dawa ya Orondis Ultra ĩng'ethanagĩra na mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo dosi yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Serereka. Serereka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga.
matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o haria hothe wathie no mwago wa thiririka. Kia batanya hii ni thayo wa madamu tiero ria tagion ni mudu wa thayo thayo ria wama Jehova Shalom kusha umete kirimaini nowe kwenda thayo thayo ria wama Jehova Shalom kusha umete kirimaini nowe kwenda makonania makiria ni hindiria ina kindu gia kwa mundu wangiaireke gwira bionire thayo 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 ria wama Jehova Shalom ucio umite kirimaini nowe kwenda thayo thayo ria wama Jehova Shalom ucio umite kirimaini nowe kwenda Amen, Mwadani, Papa, tuigwireta Mwadani, Mwadani, Amen, Mwadani, Amen, Mwadani, Papa, tuigwireta Mwadani, Athuri maonoke maigwireta Mwadani, matigane na joi maigwireta Mwadani, matigane no tharia maigwireta Mwadani, makitherie mĩciĩ yao maigwireta Mwadani, nigetho maonoke maigwireta Mwadani. Athuri, amen, athuri, Papa, maigwireta Mwadani. Athuri, amen, athuri, Papa, maigwireta Mwadani. Tumia maonoke maigwireta Mwadani, matigane na chuko maigwireta Mwadani, matige susu maigwireta Mwadani, matigane na musene maigwireta Mwadani, nigetho maonoke maigwireta Mwadani. Tumia amen, tumia Papa, maigwireta Mwadani. Tumia amen, tumia Papa, maigwireta Mwadani. Yesu angiuka muthi ni mwari agiuka karuta iratu ndorete na kuria engeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega. Yesu angiuka muthi ni mwari agiuka karuta iratu ndorete na kuria engeretaga caũ ngiugagĩrĩria ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega. Imwire Jesu witu mae burada twara kwe baba witu kaikare nake. Imwire Jesu witu mae burada twara kwe baba witu kaikare nake. Ikeno ya kwane ati arutwo ake arĩa magiragia utio matikono koguo ngakorwo ndĩna wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake. Ikeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikono
koguo ngakorwo ndĩ nawe athi wothe gũhutahutia Jesu na kwaria nake na nokĩo Jesu witũ maĩ mũratha twara kwĩ baba witũ ngaikare nake na nokĩo Jesu witũ maĩ mũratha twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. B-U-D-G-E Budge Kwa
nacio indo ici twarutire kũ wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo This is DJ Budge. It's DJ Budge. Matare magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo njĩra ya muoyo-inĩ nĩyo njĩra njeke na andũ arĩa merutanagĩria nĩ mamĩonaga Mesia twaranaga na niĩ wũindeithagia twathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke wĩiyũre ngoro yakwa ngũkenagie kĩhũni gĩũke vile inafaa na mĩthiĩre-inĩ yakwa ithabia nĩ kũthera nduke kĩndũ kĩega ona ngũkenagia mũno rĩrĩa ngũgũtungata Mesia twaranaga na niĩ wũindeithagia twathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke wĩiyũre ngoro yakwa ngũkenagia DJ
Baja. Twende kazi. Ineke oti na ndaigagia ciraniro iria eranire tonaga kirima kana nduma cia kumugiria agioka kuikia ihinda ria kinyaga inde gatuma maundu mothe magirire na gutiri kindu mundu kana ndukamugiria okia kurathime nĩ ũguo. No way. Thinikite muno kinyo gatuo maritwa nendo itura rĩanyu no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makumena we no agakune ihinda rĩakinya Ngai ndagatũma maũndũ mothe magĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ndũkamũgiria oke kũrathime. Twende kazi sasa. DJ Bash, one more. Ay. Nĩnĩthĩnĩkaga na ngagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona ngaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua ngaya Mũrungu andeithie na kĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori bĩahumbĩriri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinagerwo tonga. Ngacagia kĩndũ gĩa kũrĩa ndona cio mothe ngoiga rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori bĩahumbĩriri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinagerwo tonga. Ani ugo batimani Uthikĩrĩria aikoni wake nĩ DJ Badge thiĩ kũrĩa gwa 22989 okay ona ngĩkorwo ndanakenio nĩwe aikoni nĩ wakena nĩ mix yo ya DJ Badge thiĩ kũrĩa gwa 22989 andĩka igwe Badge negere namba yaku ũndũ wa mũndũ wĩna ũthoni mũndũ wĩna kĩrabu. We go. Let's go. Sindio, si club ndio kuna kuanga na do. Kama sani kakushikanisha na Jimmy wala Kaskada suko mbele. Unaenda unapiga Mugithi huko. Ama ni kushikanisha na Kero wa OJ. Unaenda unapiga Mugithi huko. Ama tuishie Homeland. Tupige Mugithi bado. Ama twende Jambo. Unageta? Tupige Mugithi yani tutibambe. Ama twende Asaki kama Gikonyore. Kesho. Tutibambe, si tupige show. Namba yangu ya simu. Tupige show. Namba yako ya simu. Namba yako ya simu ni 0715 86 2131 0715 86 2131. Namba jiro kita muhone riko kondio. Yeti adokera. Idokete. Adio tukane. Thikĩrĩria kwa view sasa kwena mbeca ciaku na kwa view sasa ukarehero ifidi cia gũkũ bũrũri-inĩ ifidi cia mathekania blockbusters ona telenovela na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotane kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgera Jipange na view sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo oro mũthenya ciringi 500 ici nĩ oro kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene nĩ gĩa ciringi milioni 2 subscribe kwa view sasa oro rĩu kũgera paybill number ya 724177 namba yaku ya thimũ nĩyo account namba yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 ũrore content na wamũkĩre point 60 na ũtagũtuĩka mũhotani subscribe maita maingĩ o torĩa kwahotekeka tondũ o ũrĩa ũrerora thenema nyingĩ no wĩna mĩeke mĩingĩ ya kũhotanĩra nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 0000276 Baza Nairobi kana Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitani na thibitarĩ wa Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital hamwe na kambuni ya Royal Media Services, the Flying Doctors Association
Society of Africa na nyitire miangiri maretera atumia othe a Nairobi na matura maria marigiceirie urigitani utari marihi wa female genital fistula ni etagwo FGF na urigitani uyu ukambiriria ni umuthi by the way Friday nginyagia tariki 14 November thibitari-ini wa KU. Yes, atumia othe aria marabatara urigitani wa murimu wa fistula ni marorio mekinya thibitari-ini ucio niguo mathurimwo na makoro makirigitwo. Nyondo horo makeria na ukoro ukihura thimu namba 0800722722 na ndukurihio ona ndururu. Yes Ashabiki.com akuna kwa muthikiriria mabura-ini ma Christmas besha ni ifataranagia na njira nyingi. Ingira kwa Ashabiki.com uthake mithako ya Jetex wehotanire kwina ciringi 50,000 kana 500,000 okiumia ciringi 30,000 oro muthenya. Download app ya Ashabiki kwa Play Store uthakio nawe wehotanire na super jackpot muthikiriria ndukorwo ni kanya gaka ga kwihotana kimajika kia besha ni muthenya umwe tu utigarite niguo ciringi milioni 1 ikorwo cie ciaku. Thaka mithako 17 cia super jackpot wehotanire ciringi milioni 100. Download app ya Ashabiki kwa Play Store wigire beta kana utume kiugo SJP kuri 29063 kodo kinyeti 18 ndugathake no munya giuthi no yokwire mecira thake na wigireke na Ashabiki.com iramatagwo ni BCLB license number BK001080. Mimi ni Shabiki. Je wewe Citizen Duka muthikereria eherakegio na minogo ya gutinda kuete mirigo meigira meritu ukiuma gwika shopping yaku oya kanyagaka ugure kiria giothe rabatara kugira citizenduka.com na kana download app ya view sasa shagura Citizen Duka utekurihio ona ndururu shagura indo iria urabatara cirihire na Citizen Duka makure nginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 peke yake angikorwo wi matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discounts. Ndukire kana ndi maririkania horo wa My Mobi ndimwire ngikorwo we wandikitwo wira ni thirikari na ringi no wanyitwo ni ibataro ria na ihenya ria rirabatara mbeca, nyumba ni rahingwo, mwana ni arabatara gukorwo ni ararwara, ni urabatara gukorwo kiguthuka handu no wanyitwo ni tumihango twaku twana ihenya nduri na handu ungihota kuona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi ni turakurehera njira njega ya gukorwo kiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hinahi kugerera My Mobi. My Mobi ni utungata mweru waruti wira thirikari na hari ungiona mbeca icio urabatara kuhura *531# nigetha ukorwo kigwatira mbeca cia na ihenya cia gutangikira ibataro riaku. Uririkane My Mobi ni raiga thiri ciaku ugwe gikorwo we muruti wira wa thirikari ndurabatara maratathi, ndurabatara gu pay slip, ndurabatara gwika undu wothe no kuhinya *531#. My Mobi njira huthe ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. My Mobi quick cash bila drama uko sorted. Eni na ndie ngoro ngiguthomithia uhoro wa wingo ngure hihi no wihokeire aria wendete no cio wihokete ka no wihokeire wigiriki wa gutwara ciana ciaku kuri ugo mena wa cukuru na no wihokete mundu ukorwo agikuwa indo ciaku na no cio ugutwara kiwanja-ini kia ndege na no ukoragwo agigutwarariria uthiaga utuku mihango-ini yaku na ti andu angi ni andu megwitwo wingo aria maragukuwa na njira njega thurime na njihokeku na ukui wa matereba mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi na thabari yao ya wingo. Download wingo kuma Play Store kana App Store kana utumwe ritwa riaku kuri wingo kana utumwe ritwa wingo kuri 20425 onayo kuona saba wingo. Let's go maka ino gucokera hihi wihokeire andu aria wendete no cio wihokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru, no cio wihokete wa gukuira indo ciaku, no cio ugutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria uri na mihango yaku wingo. Riu ni turakurehera wingo ni njira njega thurime na njihokeku na ukui wina matereba mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na wingo. Download wingo kuma Play Store kana App Store kana utume ritwa wingo kuri 20425 onawe
ukuo no camba. We go. Let's go. Wakarede DJ yekuo muno mix ino no yoneke YouTube ini yetagwo Michael Degwa aka waru asante sana. Aliza from Kirinyaga arauga DJ ako sawa sana. Esther kutoka Ndakaine uyo DJ ako fiti sana. Mere kumaja fine hizo ngoma ziko BA. I salute you DJ, uko sawa DJ. Haeni Shanti DJ yako fiti sana, nimefurahi sana. Na please kamuonde na jua haja dance awache kuhema bure. Ako BA nimeipenda etagwo Faith. DJ ako sawa tena sana. Wakarede igwe negeta watarbo wakarede igwe baja nipigie dikae konino netho ciakwa uheaga maguru. Okay, gatangata thwariga yes. Wakarede igwe mixa poa sana ni maina wake godoine kundu gwetagwo Nyahururu Omaki Auto Spares na Jimmy Wakafuge. Yes. Moko no igwe nyingi igwe ai ona goko ina modereto igwe Merekaja Fine igwe Steve Touch kuma Githumo igwe muremi wa Gikomba DJ ni moto apewa ile kitu anatumianga DJ yako top sana. Etagwo Mama Lameka kutoka Magerekeragi. Wow, amazing fantastic mixer. Jackie kutoka Gongu. Ona kina Recho Jenga wanasema gikonyore wira no giko ati wira wa gikonyore no kuma address yatani na ndinginite ara address yoro wa wingo atara dara address ya dona ndinginite Fanuel Wainaina arauga atakubai ya something umembamba regio adumire iwe Beka ithatu tuthie kuria mohoro-ini tago DJ Buzz ni kurikia turarekereria yaza igware umuthikereria. Let's go kumagara koira bura ya kemera kera hadite koneka ni mudo ogo nawa kera to ayagira idone gainga sokaga aga de tu kera dino na ke vosidia dorere sikagutea
aria makwite goro makeroka ngai makeria netora batara kirathimo gitarahitheka oi takeria ngai arathimire ana indare akinya Samueli ageciaro kirathimo kiana etia hithikire Ewa mani DJ thanks. Recho jega uga to sine studio to niguo tubangite na mundu ngiurauga haha ambia DJ Kamoda Chome DJ talent mwa DJ yako sawa hiyo mix wao etagwo wa Joki na kaithia OGW Dr. Muraithi wa Kangara DJ ako fresh Josesta kuma kare mwaro karema mwaro wa karede okay igwe ni athakire Kenya kumagathina mundu etagwo Lucy watu ana shosho kundu gwetagwo wa magana atetu mwena wa Nyeri iwa tetu mwaura mu Jehova from Muthaya asanti sana tetu eni tado tha mugwanja muthikiririe tigetie ndagika cigana itigetie ndagika 13 goko ni kwa Inoro good afternoon mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana View sasa riu marakurehera ibindi cia guku bururi-ini ibindi cia mathekania blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu nĩyo account number yaku ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩothi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu thondeketwo na ubashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mubashirire oho mena mucere wa pure pishori wina mucamo mwega niguo tukuhinyerie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishori nyitana na ithui o rucini tukihagaria. Mbegu cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company ni cietiragia mirimu ya mbaa ikoraga gatagati-ini ga thikũ 90 nginya 120 na ukagetha ngunia 25 nginya 30 harĩ ĩka ugatara faida makiria. Mohoro-ini maitu ithaa rĩkĩhanda. Aya, kamĩtĩ ya EACC gũthitanga gavana wa Matangi na ungumania wa ciringi milioni 813. President wa tene Uhuru Kenyatta gũtongoria mũcemanio wa kĩama kĩa Jubilee mwena-inĩ wa Thika. Andũ 22 nĩ mahikĩtio ngoro andũ 22 nĩ mahikĩtio ngono magĩkuruhanio na ciĩko cia mũici wa igeranio. Macio na mangĩ maingĩ tũcemanie na Fidelis Wang'ang'a. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Miaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu turauga shangwe at 25 na nĩkĩo turauga
popote ulipo. Tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha, lipa na M-Pesa na motungata mangi maingita makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote. Nyitandra na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ugitiri no uthuri mwega wa farafara ukirehero ni Inoro FM. Ni wega muno niria ukwandika ndereba wa ukui wa muingi niwe twitaga PSV driver umenyekana ni akite kothi ya kuheana uthaitiri wa mbere niguo twitaga na githungu first aid. Umenyo wa kuhota kuheana uthaitiri wa mbere ni wa bata muno hari ndereba tondu ugwati ungihanika ni kuhota guthaitira aria mangikorwo magurarite mbere ya makinyitio thibitari niguo makamukire urigitani. Ahuria biacara cia ukui wa muingi ni wega mwikiriri uhoro uyu wa gutigirira ati ndereba cianyu ni cieruta kothi ino ya bata muno yo thaitiri wa mbere niyo first aid. Gwika uguo ni gukuhotithia ndereba akorwo no umenyo wa uria agirirwo ni guthaitira muthii wake ugwati ungioneka. Ndereba reke nguririkanie ati ihenya inene barabara-ini ni riri mwago muno no macungiriro mario ni wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njira iria yagiriire. Njitagwo Mugikunjo. Ugitiri no uthuri mwega wa farafara warehero ni Inoro FM. Tiego tuerio le agayotare Gare monego komenya mire Tadore le agome kona gashabio Udaga neve goshida gyanane Gere tiego tuerio le agayotare Gare monego komenya mire Tadore le agome kona gashabio Udaga neve goshida gyanane Onege koro ne nyone terena Agerena manu oine maire Are Jehova nemenye tena Ikagerio doite hota witi Amege koro nenyone tena Agerena manu oine maire Are Jehova nemenye tena Ikagerio doite hota witi Evoloro nasema ginya evoloro kwa DJ Baz ndaraigwa tange nginya akabe mwene ageka muihori wa irio araigwa ogu iyo ri urakiria ginya DJ Baz ndaraigwa gutigiriria muthikiriria Friday ni agakorwo haha kama kawaida nyondo wa mwago wa thiririka Geeks tuonane Monday. Tuonane Monday if stapata job place ingine. So no you can Monday kodiga korobise. Ate? I only come here during my free time. So igikoro de committed somewhere we will just meet next Friday. So ukagweka atia? Whatever. So bye. And don't come here for money. Okay. It is just to inspire you guys because I was there once upon a time. Where now? Haria murari one thina. But no ria turari tha ici wa urite ri 2002. No ngai akirega nani. So thina witu ni throwback yaku. Ni throwback yakwa. Nikio ndimwiraga atiriri mukani address rimwe na dignity. Ayebo.
Sambore Koporome. Bye. Nĩ ngatho mũno rĩu tũnyite ũgeni our Reverend nĩ tondũ twĩnake gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na mũmenye ye nĩ amũnyitĩrĩire mũngĩrĩ abute tiga nĩ mahoya make mũtingĩrĩ kuo mũmenye rĩu ũngĩruta muso kĩendia kĩrĩa ũrendia akatimi yako na guoko gwake kwara ta mũndũ ũrakanda mũtu kamote kwĩra we ndwarĩire thĩna nĩguo wakũrĩire sawa watonga ndũkananyite guoko watonga ndũkananyite guoko. How are you? Ndio na ũru Karibu sana. Au hawa imwe rĩ wĩragwo ndũbĩrĩkaga ndũbĩrĩkaga warika ona niĩ ndiraria you don't need to just giving them eyes nĩ kũmerorera kamone rĩakwa ritho rĩrĩa araikia gĩkonyore akĩmũnyita ta rĩu korwo kamode nĩ ngoria thũrĩ mũhĩrĩga wothe wa gĩkonyore nĩ wahuka nginya njiarwa cia aramũra nona nginya araikara rĩu acoka igua ndanaiganĩra kũmũrora amumagaria na ciugo na atĩ na guoko kũhana ta gũkandaga mũtu na nĩ kuonania nĩ arĩa wĩyũmĩrĩria mũkandi noyo gathanaga gũkandwo mũtiri mũnyitanĩre wamũrora ndũnaigania ũgĩthoma thimo rĩrĩ thimo 6 kuma 16 nginya 19 rĩ andũ herĩtwo atĩ maũndũ ma 6 maya Jehova thĩ ona nĩ mũgwanja ngoro yake ona memagire wa mbere maitho ma ngũrũ ndagakĩrĩre hau rĩu amoko magũrũ marĩa mateng'era na ihenya makinya ũru-inĩ rĩu makanio tũmũraga na mathara mũndũ akura thotho gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe na mũndũ mũkĩgu na gĩtonga gĩkĩgu ĩyo nĩ cirakira rĩu rĩ kwanza rĩ noigua hau amaitho ma ngũrũ na kĩrĩu rĩ na mũira wa maheni ũtumũraga na mathara rĩu rĩ ndakĩrĩ haha tigo gĩkĩrĩ main mic mũira wa maheni niĩ nĩ ndĩaka we gĩkonyore gĩkonyore njeteria 5,000 ciakwa gũkũ wakati nĩ mũrahĩtirie mũno nĩ kũhenia Reverend tondũ nĩ ũtongete ndũkĩrutĩre wa karĩndĩ ndamũrutĩra ndũ niĩ ndĩmũnyitithania na mwathani nĩ wĩhakanĩre igũrũ ũngĩhenia maguta nĩkĩo twokire hĩndĩ ĩrĩa twokire nĩ ũĩ twoka hĩndĩ igongona rĩaku tondũ ndahothire kũgũrũ nĩ gwatarũkire aya Paulin ngai agĩcioya kamode nĩguo akĩrengera irorete kũra nĩ ũhoro wa mwaka rĩ wahũrire ndua gũtarũka guothe kwa njanja-inĩ cia ngai hau kanitha-inĩ wahũrĩire ihingo-inĩ cia hekarũ nĩ kuoherio mehia o thome o mũromo-inĩ karibu ndungata kũgĩa mahoro rĩu rĩ please rĩ rora ũhoro ũcio nĩ sawa please look into it mũthĩ nĩ Friday tiga kũnjĩra nĩ Friday ona hĩndĩ ĩyo wĩranagĩra gũtiarĩ atĩ Tuesday kwarĩ o Friday teno nĩanina kiumia yes twanina kiumia sawa nĩ twanina kiumia nĩ mehia wakwa eni sawa karibu ndĩ mehia by then nderwo nĩ Fidelis atĩ Wanjirũ rĩ Wanjirũ wa Goco rĩ he gakiripu ĩkĩraga Fidelis akĩina rwĩmbo no rĩu rĩ arĩa angĩ meho rĩ mekĩrĩtwo rwĩmbo-inĩ rũu rwa Ndemethio rĩ he nawe so the heart of Fidelis is down because you are incomparable as in from Oiro na Weru Muhia and the body structure and the matter you know matter including the matter anything that has weight and occupies space hagethokora kĩndũ mũtige Fidelis I love you fikĩrĩria enjoy your weekend reke tũrane rũciũ ndwahutia mũndũ thank you mũno